Ehihi nyurewe ririria guthie guthomera mafururi mananja nikio ndi haha muthenya wa umuthe ngoro ngikumenyithia maundu matiganite na nigetha ugikorwo wina umenyo mujitaga MC Rosemary Kare na umuthe ndi mwena wa Westlands haha Westlands Square offices 4th floor na deko dekwa S3 Education University Placement Services. Dire waika ya mudu mwe ithiagiro gutuka ndi na mudu haha agikorwo agitwira uri atagwo na hihi mekaga atia uhoro waku ukire mwega ndi mwega muno unani ndi mwega yes tiro ria witagwo na hihi mwikaga atia ni jitagwo nyabura wa muigai na ndutaga wira S3 Education University Placement ozo ria waiga turutaga tutwaraga arutwo mafururi manager okay na twabaniriria na murutwo tumwabagiriria na career counseling tukamwonia courses irie kuoya tuma hau tugathie gucagura university tugacagura university tugacoka tukamuteithia na admission process na tutimutigagira hau agia admission re ginya visa na ithuo tumwikagira tukauma visa tukamutwara nginya akinye cukuru tumutigagira akinya cukuru na tondu twauga uguo ri they are those services services cia S3 education ni free of charge gutire marihi kuma career guidance nginya murutu akinya cukuru all right na rimuhini wake gweta mafururi na no tukiende kumenya hihi mamwe mama fururi maria mutwaraga rutwanyu ha mafururi tukora mafururi maingi muno tondu tunzo twaraga ciana UK na ndauga UK ni twina mathukuru continent iyo wow twi UK twi Europe twi USA twi Canada twi Australia and many more wow na hihi no tukende gukoro tukimenya agikoro ni horo wa guku wafici ino the main office hihi ni mukoragwo na wafici ingi branches yes ha ma ofisi tukoragwo na maingi tathini wa Kenya twi ma ofisi matatu ino a main a head office a Westlands niguo Eldoret na Kapsabet from there yes ugathie Uganda ugathie Ethiopia ugathie Rwanda ugathie Tanzania Zambia Zimbabwe Burundi ugashoka ko maha ugathie UK na Dubai wow handu hau ni hega muno muno makiria kaundu karia kandehete kundu guku ni ndironire mwina kindu gigwitwo Fair.Dates hihi no twende gukorwo twina umenyo niki gigakorwo gigithie na mbere muthenya ucio wa 7th September Saturday niki gwathie na mbere Saturday ni twamwira twina ni tukona ma university maingi muno kana mathukuru maingi muno representatives a mathukuru mau ni magakorwo kuo muthenya ucio nikio twiraga arutwo makeyumiria kwa wingi matige kugaga ati mokaga ofisi tukamenderia mathukuru ni moke monane na representative a mathukuru mau morie ciuria iria monaga ta ithuo tutangihota gucokia kana ona morie ciuria iria moritie makiigua tamatana cokeri uria kuri plus woka ungiuka hingwe yo ri ni ukugia no menyo wa bururi uria ugufiva situation yaku you as a student and you'll be able to get more information from there okay na gushiria ni muthenya wa Saturday mweri uyu wa ukite wa September he mweri mugwanja tariki mugwanja aha ni Saturday kumatha shiga noguo tukambia kumatha ithatu nginya thaa 10 cia hwaini na tugakorwo kuria Sarit Expo Cherengani Hall na no mwena wa Westlands by the way kegoro ngiteterithia mwiroreri ni waigwa mark your calendar 7th September kuma thaa ithatu cia kiroko nginya thaa 10 ithuothe ona niĩ ngakorwo kũrĩa Westlands Sarit Expo Center Cherengani Hall tũgĩcemania na university representatives na nĩgetha tũgĩkorwo na ũmenyo twaranĩrie ĩmwe kwa ĩmwe tũteithĩrĩirio nĩ S3 Education University Placement Services mũndũ ũgwĩtwo Rosemary nĩ ndagĩkena gũgĩkorwo ngĩigua na hihi kũu entry nĩ gũgakorwo kũhana atĩa kwĩna marĩhi ma consultation kana kũingĩra aca gũtirĩ na marĩhi o ta ũrĩa tũiga S3 education all services are free of charge gũtirĩ na marĩhi wow yes thank you so much nĩ ngĩkinyia kuo mwĩroreri angĩkorwo ena kĩũria hihi no agĩkĩhũre thimũ ĩyo
TV yake na nigetha tugikorwo twina umenye muno makiria kana aingire Facebook yes Esther Education Kenya aingire Instagram Esther Education Kenya na ugikorwo we bururi ucio dagweta ma ofishi mauri ni Esther Education that country aha yes tagi muno makiria ndage kieno na ni deno menyo ni ngakorwo kuo 7 September ngakorwo hare Sarit Expo Center Cherengani Hall. You're so much welcome. Thank you so much.